na tafara ya kwifanga ni tafara ile kure ukagira muthenya wa Sunday ya kwe mweke wa kwiyaria kwiiturure kali maundu ma family maundu manotangiwa kundu kungi na kingosi twambire tafara ya kwifanga ngwiraga ni wega uhurire andu eri kana tatu thimu mere tafara ya kwifanga ni yambiriria nigetha tukorwo tukinyitana turi ithuothe nigetha gutigirira ati kiondo giki ni giathi na mbe ukorwo gikiarama na family no thike ya ukorwo kiingiha gwiraga twambire thini wa tafara ya kwifanga ino ni tafara ithondekeirwo andu agima nikio tugaciana ciothe cietikira ikome nigetha tuge na mweke wa kwaria maundu maria maratuhutia ithuĩ turi andu agima maria maratutindikana njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nikio tugaciana ciothe ni iheo rutha cithie cigakome ningĩ turi komendaga ikorwo Ngai ni akũrathimĩte na mũthuri kana akũrathima na mũtumia ni wega mwĩrore tafara ya kwifanga mwĩ nake nigetha mwagithikiriria werwo mũgagithikanaria mũgathikanĩrĩria na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno mũkĩaranĩria nigetha gutigirira ati ni mohota gukorwo mũkĩnũra na njĩra ĩmwe tugaga atĩrĩ kimenyo mada turaga na kwa nini kwendana no thithi ni wa Kameme TV Kenya yo ni Facebook twaririe no thithi wa fan page to go akaraja MC ukoroge twariria no thithi ni wa Twitter Instagram YouTube ni Kameme TV Kenya ukoroge twamuke no ukoroge twari na njira njega ni tugucokia ngatho cia mwanya muno no twandikire ndimiringu ko tukira 211H2 no tugucokia ngatho cia mwanya muno tugithina mbethi no tafara kwifanga ni ngurikania kumeithia ikoroge twaragiria ikoroge turagia ciuria ne tuko tukirani na njira njega ariria andu maiga nigetha tuko tukiambia tafarira no thondekeirwo andu agima na makirio no tugithie na mbe na kwifanga ni nguraga urabanga ki muture-ini na ithuĩ tugathi na mbere tugubanga kimuhuko no muthi kwina tuko tugibanga kimuhuko aringe ikora wi hau uguo ikare tutarikarite wega kimuhuko umuthi na guo hoino muthi tugubanga nigetha maundu maku makorwo memega cha mutu tuoni ura tugwika nigetha twote guthie na mbere na mutaratara mwega kuguo ikaroro hau uguo nigetha tugubanga na tugikie mbere aikora hau wina thina wa kimuhuko ugithi na mbere na kwifanga ndu kwifanga oro uguo na kamira cha mwe gubanga nigetha twire turambiria mwena uriku ageni akwa ni marikitie kuingira thini wa studio Mother's Men Sunday tukiharia men conference ira turathi kuma muthenya wa tuima ha tutiracoka na micii turathi tuingirite men conference tugacokora muthenya wa Friday na amwe magacoka muthenya wa Saturday na aria matari honoku ta Dr. Chris uguo tugagicoka Monday twinake na roho wega karibuni sana thank you na tondu wa gutikira gutwina kamweke ya guka guku muthenya wa Sunday na tukakenda muno mutikire kuo wega thank you so much asante sana tukakenda muno ndugu tugeithie Pastor Ben wa Migate thank you nikopa kumugeithia inyu twina inyu ha muriega muri ahoro thank you muno erore yitu nitukumugeithia na tumwire nituoka na turi na ururo na hanini no ngiona tukite mumenye ati maundu mega mekuo marito makori Pastor Ben wa Migate na hujage na kanitha itako The Last Minute Christian Church Dandora Phase 2 kanitha itu ndi mwiraga ukoragwo hakuhi na borithi nigetha andu aria magakwirira magacigurikirwo ni borithi tora cio borithi ni ikoragwo na wira wacio nigetha igakirunga mitugo aria marega kurungwa mitugo ni kanitha riu dikire na ururo na hanini ni tuoka nigetha twaranirie tondu kwaranirie ni kwendana Ngai witu amurathime na mwike wega hena jeshi anduthi kujite ngeithia andu ya haria andu hetagwo G7 na nduthi na jeshi nge ya nduthi ikoragwo haria Dandora Toto nimekujite ndakinya ngeithanie tondu ni eroreri aitu na mashabiki maitu magoro muno na mabata muno na ndirari na guku mwena wa Murang'a na ndirari na mundu guku mwena wa Nyeri na ndiraheirwo ngeithi nyingi muno ona mwena wa Njoro kihingo gia Tereti haria Karima Mutume ndirari kuo na niraheirwo ngeithi nyingi muno itarathira uguo ciamukirei tondu nderirwo ndoka kwa ngugeithie na muhiriga wa Sara ni ukenagio niwe na kwanza muno uhoro-ini wa gutheka ngikimera riu nayo ni ndiro wa mwena uri na ngimera ni wega gukwenda tondu no tumaga tabarire no ikorwo i mwaki na niwo mamathagira maundu maria mangirwo nigetha mahote guturia mici na ni makenire muno kira ndamakanirie no uhoro manjirite hena andu me hau ndaiguire makiaria makiuga ati mangitikirio no moke mena tunyamu tungi manyitite uguo nigetha morie kana ni tutheru kati tutheru ngimera ihi riu hau tutingikinya hau riu hau ni mundu akaroragwo ni mundu wake ni tukurora Ndituna ndagitari Chris ithio turutaga wira ucio ni mugorora we ru hakiro hara kigongona indi ora andu baikarite kanitha andu benya baiba kuraya ngigimera riu mauru bacio ni ukurehera ndukae guthukio gutiuka ni ndathukirie mwana wene tutikire na uru karibuni sana eroreri aitu na Ngai amurathime na mwike wega asante sana thank you so much thini wa Facebook jitagwo Pastor Ben wa Migate na thini wa YouTube no Pastor Ben wa Migate Ngai witu amurathime na mwike asante okay mbere ya Joe Wisdom atugeithitie ambe gwiciria nituja kutu turarehirwo nituja gutongerugirwo samutu hutito ya mutu tugikenererwo tondu tuthara mwaki riu ngikiona gukiuria tika tuthara mwaki ati no tutwe mundu age guturia kihiko ri iro tutwage ngimenya riu mundu uria ungihota gucokia kiuria kiu ri ni karo nie na nigumacokeria
Tio gikarage na gifasco daga moguo kana hema. You need to kindu kiraguciriria. Of course. Tugeithie ndagitari Chris. That's great. Okay. Thank you muno kwa maritani Dr. Chris Wambui bakore HealthLink na niĩ no gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa this platform tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa athuri na atumia tondũ ithuĩ property cia atumia na atumia nĩ property citũ na angĩkorwo tiguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩ na wake mũciĩ ũguo nĩkĩo othe mehakikishĩte nĩ mareterera show ĩno na we wĩ hau mwĩna mũndũ wĩtagwo long distance relationship. This is the most important show wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthikĩrĩria nĩguo menye maũndũ marĩkũ misaga na ũngĩmona atĩa tondũ this is your part of the show na gũcokia ngatho na athikĩrĩria othe ũmũthĩ nĩ nyuma na ndereba wa KMO etagwo Julius na ũndutira harĩ ũguo Australia nginya hathi ũguo ngamũcokeria ngatho na amenyere na KMO nĩ Kenya Meat Organization. Misako ya gwitu. Oh, okay. Yes. Okay. Ngamũcokeria ngatho na andũ akwa akũria Legend the bush nĩ juu matũthikĩrĩirie mũno ũguo ngamanyita ũgeni nĩguo tũkorwo tũgĩtarana. Karibu sana. Thank you. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ũkakuoya na ũgeni hivi. Pastor Joe Wisdom. Yes. Ni apostle. Apostle karibu sana. Thank you muno. Na nĩ no ngĩcokie ngatho. Ngĩkĩgeithagia eroreri aitũ nĩ tondũ wa gũtũbuataga na gũtwandĩkagĩra na ta rĩu nĩ nyuma kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Mũrera. PCA kanitha wĩtagwo Canaan na tuma na Pre-Valentine tũretĩtwo kũu nĩ mũtongoria ũgwĩtwo Elder mũthuri wa Queen Mary rĩu rĩ mũthuri wa Queen Mary nĩ kĩeka rĩu mũthuri wa Queen Mary ndũĩ nĩwe chairman kũrĩa. Okay. Ndũkĩũĩ Queen Mary etagwo Elder Maina no ũragĩtwĩtĩte tũkĩarĩrie andũ kũu mwamera atĩa rĩu tũkwaragia ũhoro wa wendo na kiuma Pre-Valentine rĩu niĩ heirwo gĩkundi ngwĩtaga the winning team na nĩ manjĩrire ndoka ndĩmageithie mũno. Nĩ wamera ũhoro wa ndamũrano rĩu rĩ acio nĩ andũ a kwĩhoka Mwathani tondũ niĩ neirwo gĩkundi gĩa single parents. Ara single parent. Thikĩrĩria nĩ ũrĩthio mahe ndeto icio ũrenda kwanjĩrĩria kũheana haha. Tiga gũthombotha rĩrĩ. Tiga gũthombotha ũhoro. Rĩu ndeto icio ũrenda kwaria rĩ nĩ ndegwa mburu uma na andũ acio. Ndegwa mburu nĩwe uma na couples. Niĩ ngũnetwo single parents. Okay. Na twakorwo na timu njega mũno na ngwĩre single parents ni andũ strong niĩ tondũ nĩ tũthikĩrĩirie maũndũ na twaranĩria nao na nĩ njugire nĩ ngũka kũmatambũra nĩ ndĩramũtambũra inyuĩ tuma na inyuĩ the winning team akũrĩa Canaan na he mũthuri ũngĩ nake anjĩrire nĩ cambĩki witũ mũno etagwo Raphael o wa Canaan. Raphael wa Canaan Ngai kũrathime anjethire anjĩra ona anjĩra we nĩ ngwendaga gũkuona live koguo ngeithi nyingĩ mũno ngũgĩ witũ kuma kũrĩ andũ a Canaan njoke njuge ũndũ ũngĩ wiki ĩno nĩ wiki ya Valentine ngũgĩ witũ na no nginya andũ mamenyanĩrĩre nĩ hĩndĩ ya kũresolve iũndũ iria andũ makoragwo maiganĩrĩire no nĩ hakinya handũ ona nyoka ĩkaruta rĩrĩ ĩkeyũnũra tũtindio titikĩte the old things reke andũ moe ihinda rĩrĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie ũhoro wa Valentine no rĩu kana nĩ wĩtĩkĩtie kana ndwĩtĩkĩtie no ĩgoka no ĩgũka na that is the mood that is there nĩ kũrĩ andũ very religious andũ mabuatagĩra maũndũ ma ũndini mũno na maugaga ndĩrĩ ho na ti ya Ngai andũ i agree no tondũ nĩkĩo kĩmundu kĩrĩa gĩkuo kĩa wendo rĩ eruhanĩriai ciĩranĩro cianyu na mĩhĩtwa yanyu nĩgetha mwanjie gũikarania na maũndũ maya tũrarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ makorwo me maũndũ me thutha witũ tondũ kwĩna njũragano nyingĩ mũno ngũgĩ witũ andũ nĩ manyararanire mũno ihiko-inĩ na gũtirĩ mũndũ wamwendekithanirie kĩa hinya koguo reke tũikare hau na twandĩkanĩre tũtũme ciũria citũ na andĩkĩra mũndũ no cie wĩre mũndũ ũkĩre gũtirĩ mũndũ batiĩ gũkorwo akomete ithaa rĩrĩ mũndũ wĩna mũthuri na mũtumia andũ mokĩre na nĩgetha magĩbuata maũndũ marĩa tũrakĩaria. Thank you so much asante sana tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka by the way nĩ mwĩtĩkĩra kũhutia maũndũ marĩa maratũ affect na njĩra hĩndĩ ya Valentine by the way otoguo wĩige ti wega gũkorwo wĩ ignorant atĩ kwĩna Valentine ona iko kanda yanyu ndĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Valentine nĩ thĩinĩ wa Valentine na nĩ ndiũĩ singles megũtwarwo Valentine no nĩ ũgũtwĩra ũrĩa merire but no nĩ
makwirire nĩ kũrĩ singles mebangaga hena tũmĩhuko ũngĩhingũra kabagi ũguo hena tũmĩthuri tũrendio online na nĩ ngwenda ũhutie ũhoro ũcio ndĩgũkũhe kanya kau reke nyambe ndĩmĩgũthĩre o hau mĩgũthĩte ĩkiuma irima mĩgũthĩ kiwera itarambia ĩkiuma irima rĩ ndĩhutirie ndeto ĩyo andũ arĩa tuma nao kũrĩa Kanani rĩ nĩ andũ metigĩrĩte Ngai na nĩ andũ mena wendo wa magegania beautiful na nĩ andũ niĩ tondũ nĩ maririe na ndamathikĩrĩria kũrĩ andũ marũgamĩte reke ngwĩre na kũrĩ andũ matendaga vituko sure nĩ thikĩrĩirie atumia mauma hau na maria maũndũ mamwe na hinya mũno na maandĩko nĩ maugĩte atĩ Ngai nĩwe mũthuri wa andũ arĩa matarĩ na thuri he is the husband to the windows na koguo arĩa mekwaragia ngũigua makiuga ũtugi wa mwathani nĩ ũnjiganĩte ũtugi wa mwathani nĩ ũnjiganĩte koguo rĩ ndĩrenda gũkĩmarutĩra wĩra ũcio arĩa angĩ matanoka rĩ nĩo rĩu mena maũndũ macio rauga nawe wamera ũtugi wa Jesũ nĩ maigaine rĩu nani rĩ ndĩ ta mũtungatĩri rĩ ndagĩthio na mbere gwĩtindĩka ihoya ũtugi ũcio rĩ ũtugi ũcio wa mwathani rĩ ũthi na mbere kũmaigana na ndakĩmera atĩrĩrĩ magĩthi na mbere gwĩtungatĩra mwathani nĩguo aya thank you let's Apostle Joe Wisdom twinake thĩinĩ wa studio citũ na ngwĩciria kũringana na mũraigua gĩcokia ciũria ena wisdom ya kũigana atagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ atendete hamwe thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga gũkũ twaragia ndeto cararũkũ nĩgetha gũteithĩrĩria andũ arĩa maratwĩrora nĩgetha mũgĩe na ũgĩre wa bataraine na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ agĩa na ũndũ angĩthikĩrĩria na atuĩke wa gũkorwo akĩiganĩra wĩ hau ũguo na wĩna thĩna wa kĩmũhuko gũkũ ndũgebanga oro ũguo atĩ wĩbange oro ũguo atĩ maũndũ maku magĩkwagĩrĩra nĩ kwĩra mũrũngu wa ciringi 300 agĩthiĩ na mbere gũkorwo kĩbanga mũndũ gũtikĩra kuoya thimũ yake oya thimũ yake athi kwa M-Pesa athi gwa paybill andĩke 3024949 account rĩmwe ĩkĩre jazz arĩkio ĩkĩra jazz ĩkĩre ciringi 90 arĩkio gwĩka ũguo ekĩre okay o rĩngĩ wĩ hau ũguo na wĩna thĩna wa kĩmũhuko na nĩ ũkwenda tũgũcana tũgũbange kĩmũhuko nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu woe thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa wathi gwa paybill wandĩke 3024949 account rĩmwe ĩkĩre jazz wekera ciringi 90 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay already mbeca icio tũkũhe mũndũ wĩtĩkĩtie ciĩkuo mũndũ ũragania mũnyaka wake nĩgetha hwainĩ ũmũthĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo kĩbanga nĩ tũkũbange kĩmũhuko na ũngĩra thĩinĩ wa TV-inĩ yaku nĩ wĩkĩrĩirwo hau ũguo mũtaratara ũrĩa ũkorwo ũkĩhũthĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 100 na kwĩna ũngĩ ngũhe ciringi 300 tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩbanga gũkũ gwa Kameme TV tũgagũcokeria ngatho cia mwanya aikona ũtamũkĩra kwa tũkĩra social media share the video arĩa maratwĩra Facebook share the video na tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ hena kaũndũ ndaigua wa gweta Dr. Chris nĩ ngwenda ũgagathathaũre na tondũ we are men here na tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ arũme hena kĩndũ gĩtagwo long distance relationship kwĩna mũthuri watigire mũtumia wake agĩthiĩ kũndũ mĩaka 5 kana mĩaka 10 na rĩngĩ mationanaga kwĩna andũ angĩ makorwo mena long distance relationship ũguo hihi nĩwonaga do they work na rĩu rĩ o mũndũ tondũ na nĩ ngwenda tũtarĩrie nĩkĩo ngũragia ciũria very strong rĩ tondũ nĩ active sexually rĩ na sperms no cirathiĩ na mbere gũkorwo cigiproduce thĩinĩ wa testes ciakwa rĩ then ndĩ mũndũrũme rĩ will I remain faithful to this woman na nĩ kũrĩ na dangers cia gũikara ũguo kĩũria kĩega mũno the reason why ndauga makome kĩndũ gĩtagwo expectation matanya kwĩ mũndũ mũthuri wake wa long distance relationship aumĩte gwake akũbagia raundi 3-10 ahũnagia mũciĩ ũcio wothe hakuhĩ oneterwo jirani mũtumia akĩmwetea hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ akoragwo amwetereire na expectation nĩ atĩ agĩũka rĩ noguo agakorwo hana he ũgwati expectation ũcio rĩu no nginya wambe wĩtĩkĩre cithiĩ thĩ angĩkorwo mũtumia mũthuri waku nĩ araumĩte ekũraihu hĩndĩ ĩno nĩyo mũcimu wa Valentine matanya mau no mage kũhinga nĩkĩ tondũ hormone ya mũndũrũme ĩthondekagwo kũringana na demand ũrĩa arahũthĩrwo na ndĩmũheaga na example ona hau hanyunduka nĩ ũkũigua mũndũ nĩ arĩ na product fulani ũgacoka ũkaigua rĩu thikũ ici ndarehaga wamũria nĩkĩ atarehaga mũtakĩgũraga nwanyita ũguo kĩrĩa kĩrarehwo rĩ nĩ kĩrĩa mũroya ũguo na mwĩrĩ ũngĩkĩaga gũkorwo ona warehe hormone yathondekwo ndĩrahũthĩka rĩ mwĩrĩ nĩ ũkona signal twĩtaga hormone indicator hormone ĩno ndĩrahũthĩka ũguo ndĩkũdictate ĩthondekwo rĩngĩ na nĩkĩo ũkoraga long distance relationship andũ makĩambia andũ magĩkona magĩstart long distance relationship andũ acio nĩ makona attraction ĩ igũrũ mũno
ĩgathiĩ thiĩte thĩ na ũgakora andũ acio nĩmakorwo tarĩu okorwo nĩ mũthuri agakorwo na wet dream nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa marakorwo makĩambia long distance relationship. Ũguo nĩ kuuga atĩ hormone yake ĩrathondekagwo o ta ũrĩa ĩra-expectagwo nĩ kũhũthĩka, no ĩgathiĩ ũguo ĩgacoka ĩgathiĩ kunderete. Ũguo nĩ kuuga atĩ mũthuri ũrĩa angĩũka after 2 or 3 years okay bedroom yake ndangĩhingia mabataro ũrĩa ahingagia mbere. Nĩkĩ? Tondũ hormone ĩrĩa nĩ yambia kũnyiha, na rĩrĩa yambia kũnyiha rĩ, rĩu haha nĩho atumia magũkĩrehe bunjo. Ũgakĩmũria atĩrĩrĩ, ng'ania ũkiuma gũkũ warĩ ĩtagwo ndegwa ndũi. Rĩu thikũ ici rĩ ũrathiĩ ũremeirwo nĩ maũndũ. Ũguo ũrenda kuga na kũrĩa nja watũire ũheanaga right ciakwa, conjugal right ciakwa tiguo gũthiĩte na mbere. Na rĩu ho nĩho ũrakora break relationship, nake mũtumia agoka kũ revenge. Angĩkorwo ũrĩa atũraga akenaga rĩ, nani ndigwĩka atĩa, ndikũmĩria gũtrust kĩhiko gĩkĩ, na nĩ ndĩriumaga nja nĩtigũtinda gũtina mĩario rĩ. Ũguo nĩ kuona atĩrĩrĩ, angĩkorwo twĩna distance relationship tũikare mĩaka 2 na njoke nĩ mĩũra ndĩrarĩbaga nĩ kuga ndĩikarĩte ũguo high chances nĩguo, tondũ arĩrĩ hormone yaku ĩrakiuma kũ na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, tarĩu andũ arĩa moka makanjĩra atĩ tarĩu arĩa maumaga nja wa bũrũri ũkaigua makwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mweri wa wiki ya mbere ya kerĩ ndĩarĩ na gathĩna no rĩu game yakwa ĩrathiĩ yagĩrĩte. Mũtumia akanjĩra ngwĩciria atĩ rĩu nĩ ndatigire kuona mathura ma nakũrĩa Meru, rĩu nĩ ndambia ku adapt skin yake, no tiguo nĩ ũrĩa rĩu hormone yambia gũthondekwo rĩngĩ. So adaptation nĩ ĩkoragwo na challenge. Ũguo nĩ wega ũngĩkorwo ũrarĩ na long distance relationship na mũndũ waku ukamuona Valentine no ũgecambia, nĩ ũgatuĩka disappointed. Na rĩu disappointment ĩyo rĩ, kũrĩ andũ mekaga ũrĩa maugaga atĩrĩ meji justify, meke kĩndũ gĩtagwo self love. Ĩyo nĩyo masturbation, gwĩkenia. Na rĩu no ũgwate kwĩnyita mĩgwate, no ũcio no ũgwati ũngĩ, tondũ rĩrĩa mũndũ anyita mĩgwate rĩ ena effect nyingĩ mũno akorwo akĩrehera mwĩrĩ-inĩ wake mũtumia kana mũthuri. Hau nĩho ũkoraga mũtumia akiuga atĩ niĩ ndĩna boyfriend wa mbere wa kerĩ wa gatatũ na ndĩmatigĩte othe tondũ matingenagia, no niĩ ndekenia nĩ njiguaga wega. Kana okorwo nĩ mũthuri ũkaigua atĩrĩrĩ, niĩ ingĩingĩra harĩa ngoragwo ndĩkĩtie ona second rĩ stingĩka. Acio nĩo ikũigua akĩrwo atĩ nĩ mũtumia girlfriend yake ndũkahake gĩko. All from that no agĩe thĩna twĩtaga penis anatrophy, gũkundera gwa kĩga. Ũguo nĩ maũgwati maingĩ mũno mokanagia na long relationship. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau nĩ wega take cautions. Thaa ici nĩ mathaa ma ku understand mũndũ, na ũngĩkorwo wĩna mathĩna maya harĩ nĩ njĩra gũtirĩ mũrimũ wagĩrĩirwo mũndũ gũthekerwo kana gũcinũrwo. Ũngĩkorwo andũ ũrahota kũrĩkia gĩbuti wega rĩ, tiga gũcinũra ũrĩa ũngĩ ũngĩkũmwĩra ngang'ania ana kabota angĩatigĩrĩra atangeci akũtĩanga tondũ ũndaraho. No angĩkorwo mũthuri waku nĩ kĩga gĩake nĩ gĩkunderete, tiga kũtinda ũkĩmũcinũranga ũgĩkororaga hĩndĩ ya action atĩ nĩguo mũcambithio mũri gathikũ. Tigai jo kwĩ andũ mebatharau mũno rĩo cimbĩte agakorora agathimũra ngwetaga rĩu jo nĩ mũthia fasting ya thikũ 30 menye testosterone nĩ gũcoka thĩ. Mwathani nĩ acokaga agatwerũhĩria hinya akĩrigwo bandĩko maugĩte atĩa atĩrĩrĩ atĩ ona andũ arĩa anini nĩ makorwo nĩ na kũnoga nĩ makandoga no arĩa mehokete Mwathani atĩ nĩ makerũhĩrio hinya. Aikaga atĩrĩrĩ atĩ marĩa matagaire mana matinoga. Ũguo Mwathani nĩ amenyaga atĩ hormone ĩno ĩngĩaga gũbuatithanĩrĩrio nĩ ĩthiaga thĩ, no nĩ ũndũ wa hinya wake. He handũ habataraga Mwathani maũndũ mangĩ to mwĩrĩ na thakame. He handũ ona ũgĩkoraga rĩmwe mũndũrũme mbabu agĩthaitha Mwathani, Mwathani ndakũhoya tu ũnjokerie hinya ta Samson, tondũ nĩ kũremire, ũgakora akĩarĩria Mwathani akamwĩra ũhe hinya o rĩrĩ rĩa mũico, ndĩrĩhanĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Nĩ wega atumia mamenyage atĩrĩrĩ, it is good to let them know atĩ mũndũme no eharĩrie kũruta wĩra ũcio, no gwakinya hĩndĩ ĩyo areme. Ũiguage mũndũrũme agĩcaya akĩraga Mwathani wanjokerie hinya rita rĩrĩ rĩmwe nĩ ngũgũ surprise. Ũndũ ũmwe ũmakagia nĩ rĩrĩ Pastor Jordan is against the Christian ethics rĩ,
arumera makoro mena mipango ya kado akarihira muhikia koima Mombatha aima Mombatha magathie Nyeri makaria esitire kuruta igongora na niho riri andu acio juge andu acio nio mahuthagira ndawa tondu igua undu uyu ni urihire thogora ugacoka ke mundu uyu gugicoka atia ugathie ukoya ndawa na ndagitari hau ni egutwira ukenyuithia ndawa hau nake mundu uria ri ringi cigagukira hinya tondu ti kindu ringi ukimenyerete kuhuthira uguo niguo athuri marahora so I think ni undu wikuo na otoguo tugukiugaga ni ati athuri ni marakinya handu magatuika disappointed ni ringi ni gukora o uguo ndagitari arauga mahinya mao ni marathi makagia na challenge na ni ratuika contributed maundu maingi. Number 1 ni undu wa nginya mirire itu ni ra contribute igacoka muthuri agakorwo na lot of anxiety ni kuga ni araikara akihahukaga ena hahu nyingi ringi ni ararigwa atiri ni go deliver na riu ringi angikorwo arakirimaga mabuti uguo ndagitari arauga ri na ni aramenya ringi no akorwo nginya na stress ri ugakora ni aga ku meet expectation kugo ona hindi no ringi agiuka agicira ringi eguthi gwika uria ekaga ndio naguo Samson yekire Samson yo hagwa goka agatua nganya muicio ahenio ni Delila riu here mwaki ohirwo agienjo njuiri ri Biblia yugaga ati eciragia ekwiyohora o uria areyohoraga agithi kurora ri ona ndari na hinya nitakuga atiriri he rimwe mundu angikorwo ringi amenyerete gwika kiundu kana ku deliver in a certain way ugacoka ugakora ni undu wa maundu maria aragerera ringi maruni ni mamutwarire muno ringi akirio na challenges cia mwiri na ndarenda kwaria ugakora ni undu wa challenges icio muthuri ucio ni atuika disappointed na ni anjia gucai nginya gwake mucii ugakora ukona ndarenda gukoma mutumia agikoma arenda gutinda hau akirorera ambonyitire hau juu nigetha nigwenda I want you to expound that point tugicokereria nigetha tuhote tukibeja na ndiabe Pastor Ben rike ajitite gudie kandi mwe wacio ona hairo to nyamu ne ku digest ndira digest tondu ona riria mundu gwitwo Apostle Joe ekwaragia hena mbugu ngwendaga kumuongerera no riu yakorwo ni akorwo ahitwo mwena urio ndi gucokereria kumuongerera twacokereria thank you rehede twambiriria men conference guku gwe na tukwenda twaranirie hamwe na ithuĩ tuga this is a free discussion everybody is welcome nigetha tukorwo tukidiscuss maundu maria maratuhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ njũĩ tuka kuhutia maundu macio mothe na twagucokerie ngatho cia manya mũno gĩthi na mbere na kwĩbanga tukwĩraga ndũgwĩbanga oro ũguo moko matheri ũgwĩbanga na tũgĩkie mbere ũrabatara gwĩka ũndũ mũthũ tũriga tũkũnengere tũbeca tũnini tũrĩa twĩna tuo we thimũ yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 3024949 account rimwe kire jaza wikire ciringi 90 warikio gwikire okay gicokeria kwena mundu gwe ciringi 1,100 uri kwa thimũ yake athi kwa M-Pesa athi gwa paybill andike 3024949 account rimwe ekire jaza ekire ciringi 99 arike gwika uguo ekire okay ndenda ukwendeka cigana na cia gwikara ukigeragia ndeka ta igiri uguo nigetha tukunde ikombe kia mai nigetha wikare ukigeragia gicokereria njuke gwe ciringi 1,100 ndakwa no undu muthu tu we thimũ yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 3024949 account rimikire kameme wikire ciringi 99 njuke gwe ciringi 1,100 twitikirie tuthie na mbere twambe twikiriro hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere na kwĩbanga Kameme TV. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be